Kũu Oh, Maina. Ĩ, anyitirwo akĩiya e mũciĩ kwa mũndũ kũu nĩ kwanyitirwo agĩkĩrwo rĩu acagũre kana oragwo kana atuĩke ngombo. Be akiuga ekwenda gũtuĩka ngombo. Rĩu kaĩ kũu nĩkuo agĩtũire akoretwo kũu. Ndũĩ andũ mokaga haha ona mũndũ ona ndeto uma nakuo akauga atĩ nĩ aronire Maina mũhiũko. Nĩtũka na githĩ mũtiona mbica mũkwenda agoka rĩ na githĩ ndiamwĩra nĩagoka mũico wa mweri wa ĩrĩ. Ĩhĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ ona tondũ ona tũtigweterera mũico ona tondũ nĩngoragwo na namba ya Kĩgoci wa email kana tũmũhũrĩre. Ona tũgwĩka atĩrĩ mũhũrĩre no naniĩ tũkĩrĩkia kwaria nake rĩ niĩ ona ndiracenjia ndanengereire iratũ icio. We nĩ ũgũtũma mũrũguo hũ rĩu. Rĩu nĩ kuohwo kuohwo. Tũgũthiĩ nginya ndigĩrĩre ndamuona nĩ ũyũ. Ndingĩeterera mũico wa mweri. Ũgathiĩ na baba wanyu. Moka na baba wanyu rĩ na tondũ ũngĩkĩrekwo makuone rĩ nona kanyamũ karĩa ka mũrango. Ĩĩ karĩa ga gũcũthĩrĩrio. Karĩa ga gũcũthĩrĩria. Ũkaigua harĩa. Ũkaigua harĩa ũkamũcũthĩrĩria ũkamwĩra nĩ niĩ baba no nĩ ngoka mũico wa mweri. Ngauma gũkũ mũthenya wakwa wa mũico gũkũ nĩ mweri 29 ũyũ wa kerĩ. Nĩguo ngoka. Na ndũkiuma na nja ngĩkũgeithie. Ĩĩ ndingiuma na nja. Ta cũthia wega nĩ ũkũnyona. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Sana. Oya za Kanunga Sisters ngoma ndio hiyo rĩtagwo Macokio ma Sicilia. Ĩ nake ũyũ nake oinĩte mbere amwĩrĩte ona ngĩohwo kĩnanda. Ona acoke bara ndangĩona thii. Yakĩraga gũkua. Yamũtindĩkĩte mũno. Ĩ nake agacoka raundi na akamwĩra wewe. Ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene rĩu. Uliniona usiku wewe. Naweza kukuweka kwangu. Utanijiju. Hey. Alijuga kaende katambe katambe. Mũndũ aiguire agĩkũhe ũhoro wa Gathũra. No ũrĩa Gathũra acokire kwao after 15 years. Aranjĩra we nake acokire kwao thutha wa mĩaka 7. Nake nĩkĩ ekĩte? Ũcio na ndarĩ atĩ ũndũ mũnene ũrĩa ekĩte. Ũndũ ũrĩa mũnene watũmire ore kwao rĩ nĩ ithe. Kwenda kũmũraga. Baba o tu kwenda tu kũmũraga. Yes. Ekĩte atĩa tondũ na angĩgĩkorwo atĩ aikarĩte ũguo ithe akĩenda kũmũraga. Ona ndarĩ ũndũ mũnene ekĩte mwanake ũcio. Ngĩciria niĩ hakwa no ũrĩa irigũ rĩgĩkoragwo kũrĩa mũgũnda. Na ĩgacoka ĩgakorwo atĩrĩrĩ irigũ rĩu rĩarĩkia rĩarĩkia gwĩka atĩrĩ rĩagĩtuĩka nĩ rĩaciara rĩ nĩ harĩa atĩ nyoni yokire na ĩkĩrekeria matumbĩ hau. Nĩwanyita? Na ĩkĩambĩrĩria kũrerera kĩ? Matumbĩ hau na ĩgĩtuĩka atĩ nĩ gũkomereria na ĩgĩtuĩka nĩ yeka atĩa? Nĩ yatũrĩkia. Nĩ yatũrĩkia. Na boy ĩno rĩ kana mũhei wa ũhoro ũyũ rĩ itegũtinda ngĩenda kũmũgweta tũranjie ndikakĩmũgwete rĩtwa rĩ. One of the fine days. Yes. Baba warĩ o hau rĩ. Akĩrwo nĩ nyina atĩrĩrĩ aikũrũke kĩanda ĩ. Ateme karigũ ke hau na akĩrĩrwo nĩ karĩkũ. Ũrĩa wĩragwo nĩ gathumo anga gatũ nĩwona. Igũrũ rĩa mũthemba ũcio nĩ gathumo anga gatũ nĩwona. Ũikũrũke kĩanda ũthiĩ wĩke atĩa? Ũteme. Ũteme. Rĩu we aikũrũka rĩrĩa aikũrũkire hau kĩanda tondũ mũgũnda wakĩrĩ o hau rĩ. Atekũmenya agĩtiga gathumo. Atĩ agĩtema irigũ rĩrĩa rĩarĩ na kĩ? Na nyoni. Na nyoni yakĩte yakomereirie kĩ? Twana. Twana twayo. Tũcui twayo. Nĩwanyita? Na akĩigĩrĩra irigũ kĩanda eke atĩa? Ainũkie. Ainũkie. Arĩ igathe akĩra nyina atĩrĩrĩ. Ona nĩ haima na tũnyoni. Nĩwanyita? O tũnini. Na nyina anyona nĩ eka atĩa? Nĩ ora. Nĩ ora. Atĩ baba wao agucirie rũhiũ. Ndakũmũragĩra tũnyoni. Atĩ acokire thutha mũciĩ thutha wa mĩaka ndarĩkirie thukuru onake. Ndakinya ndĩraiga hĩ hĩ hĩ. Atĩ ithe aigire atĩ nĩwe warekete nyoni ĩrekerie hau. Yake gĩtara. Nĩwe warekete yake gĩtara. Nĩ ndĩrona. Nĩwe wamĩhete ora. Wamĩhete ĩtagwo kĩ? Wĩgitio. Wĩgitio. Nĩwe wahete nyoni ĩyo wĩgitio. Na nginya gĩaka gĩtara no areka atĩa? No arona nĩ ndakĩrutanirie. Ĩkĩrekia matumbĩ no areka atĩa? No arona. Koguo nginya ĩgĩtũrĩkia twana no areka atĩa? We ũcoke ũthiĩ ũteme irigũ rĩu na tũtirĩ ũgũtũmĩtwo. Acokire after 7 years. Atĩ arĩa maikũrũkanire na baba wao ena rũhiũ rĩ. Harĩa maikũrũkanĩirie ũguo rĩ. Yes. Na ithe ena rũhiũ tondũ ithe arĩ na rũhiũ rĩ. Ĩĩ. Atĩ na nĩamũikĩirie rũhiũ. Yes. Ĩĩ. Rũkĩmũhĩtia. Rũgĩũka rũgerete haha kĩanda-inĩ rũgĩka atĩ harĩa mbere. Ĩĩ. Rũkĩgwa rũgĩthecereria harĩa mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Na akĩringĩrĩra rĩ. Ithe akĩmwĩra ndakanamuone. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. We ndikanakuone gũkũ rĩngĩ. Ĩĩ. Nake akĩmenya o ndũkananyone. Na nĩngũthiĩ. Andũ a tene onao rĩ. Agianũria atĩrĩ. Nyoni na gĩtara atĩra andũ ĩ. Ĩ. Atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũingatĩra mwana. Na rũhiũ. Amũingatire atĩ. Andũ aya mekũ matingĩnyita kuga ũguo no No, matingĩ-understand. matingĩ-understand atĩ baba wanyu no akũingata na rũhiũ. Eh, matingĩ-understand. Matingĩ-understand nĩ kuga atĩ ũguo. No akũingatĩra rũhiũ. Ĩĩ no akũingata na rũhiũ. Ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ ona kaboci wamomorete nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Niĩ nĩ gũtema irigũ. Ĩĩ. Tuoranirwo nao 7 years. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtema irigũ tu. Ĩĩ. Atĩ ithe akiraga akaiga hapana. Ĩĩ. It is very wrong. Yes. Ĩĩ. Nĩ ũru mũno. Ĩĩ. Kai mũndũ ũcio we atekuonaga. Ĩĩ. One ciũmbe cia Ngai. Na niĩ nyoni ĩyo one atĩrĩrĩ. Nyoni ĩyo nginya ĩgĩũka gwaka hau. Ĩĩ. Niĩ no ndĩramĩona. Na ndiamĩingatire. Ndiamĩingatire. Ĩĩ. Ĩgĩũka ĩkĩrekeria matumbĩ hau. Ĩĩ. Niĩ no ndĩreka atĩa? No ndĩramĩona na ndiamĩũririe. Ĩratũrĩkia twana tũcui twayo. Ĩĩ. Na no ndĩramĩona. Ĩĩ. We atuĩke we nĩwe we nĩwe Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Yeye ni Mungu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Yeye ni Mungu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ningĩ karĩ mũndũ hana atĩa wathiĩ gũthũkia ũikaro wa nyamũ iria ingĩ. Ĩĩ. Amũikĩrie rũhiũ rũkĩhĩtũka ũguo rũgĩthecerera o kũu. Yes. Nao monanire after 7 years. Ĩĩ. Ĩĩ nathire kũmũrora rwara. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakira ndĩraiga hĩ hĩ. Yes. Tene na ndakĩiguaga andũ mũndũ nĩ akĩingatagwo nĩ ũndũ wa gũkĩhira nginya ihu. Ĩĩ. Ũkaingatwo kwanyu rĩ. Ĩĩ. Korio nĩ gĩconoko kĩa mũthemba ũrĩkũ warehe gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũciĩ wao nĩ bamĩrĩ yao rĩu ndiumagĩra atĩa athuri-inĩ. Ũkona baba wanyu agucia tarimbo. Kana ngurũmba. We wakũrĩra hau. Ũria andũ aingĩ gũkũ andũ aya mena mĩaka 50 hau around 50. Ask them, they will tell you. Ask them. Mũndũ agire kũrĩkia form 4 nĩkĩ? Rĩwe ũguo nĩ kuona ndorire mũciĩ. Niĩ nĩ baba. Ngwĩraga niĩ ndaraire njohetwo moko ũguo. Agacoka ngohwo itara. Na akĩnjikia nduramu. Na maĩ. Anjikĩtie nduramu ĩna maĩ. No, those guys were criminals. No, they were. Tondũ andũ aingĩ hingo nĩ maregagĩra kĩndũ form 3. Yes. Form 2, form 3. Kana akorwo mũndũ ndanaregera class 7. Ĩni. Arĩkia 8, athiĩ secondary, arĩkia age gũthiĩ secondary, kana athiĩ secondary aregere form 3. Ĩĩ. Ĩĩ ũkaigua nĩ arega. Na mostly aingĩ ndakũrĩa gĩcagi gwitũ aingĩ marandaga gĩkomba. Ũgakora baba wanyu hwaĩ-inĩ akĩnora rũhiũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩu mĩrũri. Ĩĩ. No ũyũ aranora. Ĩĩ. Ĩĩ ũkamũria mũthee karwatuha baba. Karwatuha akwĩra rũrũ tuĩte mũno rũrũ. Kũndũ aranorera. Nĩwe aranorera. Yaani gwĩ kũndũ mũthire kũiya igwa. Reke ngwĩre nawe wagucĩria hau. Wagucĩria hau. Ĩĩ. Yes. Kĩu gĩthomo mũkarĩkanĩria nakĩo hau. Na kwanyu. Ĩna kwanyu. Ũgacoka Dithemba ya kĩndũ ta mĩaka 3 5. Ĩndĩ nĩguo ũgacoka. Yes. Ĩĩ wĩna kĩrendio kĩnene mũno. Wĩna indo. Kũmonia rĩu wĩ sawa we. To kwarĩ na opportunities. Wĩ sawa kũria baba wanyu rĩ. Ngwĩre andũ nĩ maraingata by the way ona ũngĩũria andũ aingĩ. Yes. Mũndũ ũiguaga kwĩra ndiarĩkirie thukuru. Ĩĩ. Namba nene ona ndĩraria ũhoro wa school fees kana ndũĩ. Tondũ ona gũtiakĩrĩ na school fees yarĩhagwo ĩna kũrĩ erĩ. Ĩĩ. Most of the time waiguaga nĩ barakano. Atĩ niĩ nĩ baba twahĩtanirie. Niĩ twahĩtanirie na mũthee na akĩenda kũnjũraga. Na kaingĩ nĩ ũiguaga story ĩyo akĩenda gwĩka atĩa? Kũnjũraga. Kũnjũraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkaigua aikirie itimũ. Rĩgĩthecerera mũramba-inĩ wa kĩrĩa wa irigũ. Anjikĩtie itimũ. Na ũigua mũndũ akwĩra na nĩ ndakũrĩra hau. Atĩrĩ ndacokire kũu ndĩna bamĩrĩ. Andũ arĩ form 2. Ona mũndũ aiguire story ya Martin wa Janet akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ona niĩ nĩ niĩ ndethire mbeca ciakwa cia kũrua. Ĩĩ. Yes. Ndetige kũrĩrĩra kũu studio tũrĩ aingĩ. Ere Martin wa Janet marĩragĩra gũkũ na wakĩrumba. Atĩ tondũ Martin nĩwe wethire mbeca cia kũrua. Cia gũthiĩ kũrua. Cia gũthiĩ kũrua. Wakĩrumba rĩ ndanyitaga nĩ atĩ ũguo ndiona ndarigagwo ararĩrio nĩkĩ. It was not a crime by then. Andũ nĩ morire me ihĩĩ ngoo mĩciĩ. Yes. And you had to run. Yes, tondũ naka mũthĩ ũcio nake rĩu nĩ ũrona piũ nĩ gũkũraga arenda gũkũraga. No nao maithe macio nao rĩ ndũĩ nao arĩa mamarerire. Yes. Nĩ andũ matarĩ na touch na kĩ na family. Tondũ mareretwo maithe macio no mareretwo nĩ andũ arĩa marĩ mbara-inĩ arĩa mahonokire. Yes. Wanyita. Rĩu ũraria ũhoro wa mũndũ aimĩra kuma gĩthaka aikarĩte gĩthaka mĩaka 4 na mĩaka 10 nĩwe woka atĩ aranungo mbara ona thaa icio. Yes. Na rĩngĩ ona ena nginya rithathi kũgũrũ. Wanyita. Yes. Rĩu nĩ ararigwo what you are talking about. Atĩ ũhoro wa family unit ya ngandũ. Ndarĩ kũu by the way. He was no longer there. Koguo marerirwo nĩ andũ very tũngiuga atĩa andũ onao marĩ arwaru. Marĩ arwaru andũ acio arĩa mamarerire ngoro ciao ciarĩ ndwaru marĩ arwaru nĩo mamare nginya meciria. Yes. Were very sick. Tondũ mũndũ mũigĩte thĩinĩ wa situation ta ya mbara rĩ na angĩ magatwarwo mbara na kũrĩa kũngĩ and they came back na ũhoro wa ithamĩrio nĩwona rĩu na they came back na rĩu wacoka atĩ nĩwe ũramũrera atĩ ũcio nĩ baba wanyu rĩ agĩkoragwo e mũru takĩ kwanja ũregete kũigua watho. Yes. Arigagwo nĩ we wĩ takĩ we na we araririkana we arakoragwo rungu rwa watho. Erwo nĩ gũkaba nĩ gũkaba. Erwo nĩ kũritiriti nĩ kũritiriti. Yes. He knew all those things. Koguo akũringaga akenda gũkũraga. Rĩu nao rĩ marerirwo nĩ andũ arwaru. Rĩu nao mokire by the way nĩ imagine mũndũ agĩgũkũra igego na buraithi. Atĩ tondũ tu atĩ nĩ ũrarega nĩ rĩrathiĩ kũmera hũmĩ. Andũ arĩa nĩ moĩ hũmĩ nĩ ndũĩ. Nĩ ndũĩ. Magĩtwaragwo thibitarĩ ona ĩngĩkĩoneka ta ĩrenda kumbĩra rĩ ĩtwaragwo thibitarĩ na magego nginya magacokio raini. Magacokio raini. Ihingo atĩ wokaga igego nĩ rĩinainire warega kuga. Nĩ ũregete kuga igego nĩ rĩrainaina. Baba wanyu akona nĩ rĩramera hũmĩ. Ũgathitangwo atĩ rĩna hũmĩ. Rĩna hũmĩ. Ũkaigua tathiĩ kũrĩa kwa Wanjoroge ũmwĩre arehe buraithi. Ũkohwo na mĩganda. Acokaga gũkinya gĩthũri na iru. Agũkinya gĩthũri na iru. Ndĩrawathamia kanua. Akũrathamia kanua ũkarega. Akũhũra nguo cia nda ũgathamia rĩu. No, those guys were maniac. Those were maniacs. Wathamia kanua kĩa hinya. Na nokĩo by the way arakira akaigua atĩ nĩ ũtemire irigũ rĩna nyoni. Akarigwo nĩ ũtemire nĩ kotahũthagĩra hakiri ciaku wega. Ndũrona atĩ nginya nyoni ĩyo ĩgĩaka nĩndĩronaga. Niĩ nĩndĩronaga. Ningĩ marigũ nĩ maũ. Akũria akoragia we karĩ we Ngai. Werwo ũteme irigũ rĩrĩ wahĩtania ũhĩtanirie atĩa? Wathiĩ gũtema rĩrĩa atĩ rĩna nyoni no goka ũkeigithia thĩ aukĩraga mamu wanyu atĩ onire atĩ agucia rũhiũ. Na athuri acio ndiũra maikaraga hakuhĩ na rũhiũ throughout. Niĩ ndamenya. Maikaraga na rũhiũ throughout. Makoragwo hakuhĩ na rũhiũ throughout. Hingo ciothe. Mũciĩ ndabataraga na ruo rwake rũtiahutagio nĩ mũndũ ũngĩ. Ne mũciĩ. Na ikara thĩ rũhiũ rwĩ hau. They were killers. Those guys smelled blood. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. The late Sammy Murray. Sammy Murray. Nyĩmbo ici by the way Murray ndacinĩte. He passed on. Atacinĩte. No ndatigĩte nginya demo. Yes. Cia nyĩmbo ici koguo mũndũ ũgwĩtwo Salim. Ũkagĩkĩra kĩndũ gĩtagwo Exactly. Thauti. Mũrũri. Na rũkiuma wega mũno. Ndathoma karwano kagĩkũrĩa South Africa. Ka mũici wĩrĩgĩte kũingĩra kwene mũciĩ. Na ndamenyaga kũu mwene kũu nĩ licensed gun holder. Yes. We ũreciria gwathire atĩa? Ndakĩhũrirwo rithathi. Ndakĩhũrirwo rithathi. Ndahũrirwo rithathi. Aca. Mwene nĩ licensed gun holder. Yes. Na arĩkia gũtonya by the way rĩ atonyete gũtarĩ andũ. Unfortunately mbere aumĩte rĩ he was caught. Yes. Wanyita akĩnyitwo. Anyitwo rĩ ta makatĩ matiamũtwarire borithi. Tamũtwarire borithi. No mĩaka kwaratuĩka atĩ nĩ mĩaka 2. Akoretwo e njaguti kũu mũciĩ ũcio. 2 years. Yes. Atareuma. Ndareuma. 2 years. Yes. Ekirwo atia rĩu? Ndarĩ ũndũ ndarĩ atĩrĩrĩ atekirwo atĩa? You see 2 years. Mĩaka ĩrĩ. Kũratuĩka mĩaka ĩrĩ. Nginya andũ makanĩrĩrithia. Atĩ nĩ orire. Ĩ nĩ orire. Ĩ kũraingĩrire tũraga kũu. Ĩ nĩwe ũthambagia nginya ngui. Andĩkĩirwo mũndũ wa kũmũcunga. Andĩkĩirwo. You can imagine. And I saw it, a nice thing. Yes. Ukagĩa na rĩba. Yes. Free of charge. Free. Atĩ wanyita mũndũ red handed egwaku thĩinĩ. Egwaku. Nĩ kũiya arenda kũiya. Ũkamũnyita. Ũkamũnyita, ũkamũtunya bunduki ĩrĩa uma nayo. Tiwe warĩ nayo. Ndĩrauga atĩ ũrĩa akĩingĩra mũici akĩingĩra ndarĩ kĩndũ. Mũici ndarĩ kĩndũ. No aici aya kawaida mathiaga magatonya kwa mũndũ. Arĩkia gũtonya rĩngĩ nĩ aici arĩa makoragwo na ona no korwo ndaima na bata wa gũtua nyũmba. Aima bata wa kũrora kĩrĩa gĩkũu njeke. Aiye maithikiri. Aiye maithikiri cia ciana nduramu. Mayaga indo cia wana baithe maburi marĩa mũtigĩte nja. Na iratũ. Na kwĩ ndĩronire araiya ngui ĩyo yenyewe. Ekĩra ngui ngonia. Maiyaga indo ta icio. Yes. Maiyaga indo cia mũthemba ta ũcio. Rĩu rĩ, we atonya arĩkia gũtonya rĩ, ataumĩte rĩ, unfortunately ene magĩka atĩa? Makĩigua. Makĩrandi. Matiarĩ kuo. They landed. Yes. And he had nowhere to run. Kwoguo akĩnyitwo. Akĩnyitwo. Ngwĩciria magĩkĩmũria atĩrĩrĩ, tũrenda ũcagũre maũndũ maigana? Merĩ. Merĩ. Tũkwandĩke wĩ mũruti wĩra wa gũkũ kana tũkũrage. We ũngĩcagũra kĩ? Kũruta wĩra. Ndarĩ arĩhwo na kĩ? Mĩaka ĩrĩ. Atĩ gũkiumwo. Yes. No nginya ũtigĩrwo mũndũ. Wa gũkũrora. Wa gũkũrora. 2 years down the line by the way. Mĩaka ĩrĩ. Arambagia nginya indo na agathambia nyũmba. Yaani atĩ amenyerire nginya wĩra rĩu ndoragio. Ona ndatinda rĩu akĩenda gwĩciria ũhoro ũrĩa angiuma atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga. Gũtirĩ mũndũ ũthagĩria wĩra wake. Okera nĩwe abataire gwĩka atĩa. Ĩni na mathaa mathaa mũgwanja athige marigũ. Kĩrĩa mũcara wake nĩ kũrĩa tu. We nĩ arĩe. Nĩ ta njera. Nĩ arĩe. Kazi ngumu, hakuna mshahara. Mĩaka ĩrĩ. 2 years. Yes. Mwĩna mũndũ. Nake no nginya akorwo nake mũndũ ũrĩa akoragwo andĩkĩirwo. Na no nginya handũ ũiganĩre. Ĩni. Ũkĩona rĩu rĩngĩ araiyaga rĩu ũngĩona mũici ũraiya tũmĩnyamũ tũmĩthikiri na andũ rĩ. Okorwo nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Acio matiyaga atĩ nĩ tondũ nĩ mbia arenda. Nĩ ng'aragu. Rĩu atĩ nĩgetha amenyeke rĩ, kũrĩa arĩ rĩ, kũrĩa arĩ. No ũrĩa mũndũ etanaga gwake. Nĩwanyita? Na rĩngĩ wagĩta andũ arata aku here and there, ta rĩu ũngĩta arata aku rĩ, ndũmenyaga kũrĩa o maumĩte. Kũrĩa maumĩte nĩ arata aku gũkũ. No ndũĩ mũndũ kwao nĩ kũ. Ndũĩ mũndũ kwao nĩ kũ. Wanyita? Agĩta arata gwake. Eta arata gwake rĩ, gatagatĩ ka arata arĩa mokire rĩ, hagĩũka mũndũ ũmwe. Amũrora arora ũyũ mwanake wĩ gũkũ rĩ. Akarigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ ti Maina wa Gĩthĩnji ũyũ. Ũrĩa na ũtuĩkaga nĩ orire nginya andũ ao mamwanĩrĩrithirie nginya magĩtigana nake. Mamwarire mĩaka ĩrĩ mamwarire magĩtigana nake. Yes. Nawe ũkanĩrĩra. Maina. Na ũkaigua mũndũ aiga atĩ, ĩ nũ ũcio wamenya. Ĩ nĩ Maina wa Gĩthĩnji? Ĩ niĩ. Haiya. Ndeto nacio nĩ cikoraga mũndũ. Nĩguo nĩguo. Nĩ cia ngora. Kaĩ wĩ gũkũ? Ngoragwo gũkũ. Haiya. Tokai mũigue ndeto haha tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũmakania. Wokire gũkũ? Ndokire gũkũ nĩkuo ngoragwo. Rĩu ndĩna mĩaka ĩrĩ rĩu. Tondũ ndakĩmaka ngĩiguĩte nginya kũrĩa gwa Kameme ũkĩanĩrĩrithio nĩ andũ anyu makiugaga nĩ worire na nginya ũgĩkĩrwo ngathĩti-inĩ. Ndorĩire gũkũ nĩkuo ngoragwo rĩu. Ona niko anyu akĩrĩ tũrarĩ nake mũthenya ndũreke ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre wĩ gũkũ. Tiga kwamba kũmũhũrĩra ndagĩka ĩno. Ndũkambe kũmũhũrĩra oro rĩu. No nginya kĩra mũndũ ũrĩa ũkĩmetire kũmera atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Akamera mũndũ ũyũ rĩ awaikaririe thĩ. Kamera mũndũ ũrĩa mũmũruti kũu by the way no ũcio mũceri. Yes. No mũmũruti kũu. Akĩmera mũndũ ũyũ rĩ nĩ ona ndimũĩ. Ni mũndũ ndamũkorire e nyũmba gwakwa. Akĩiya. Akĩiya. Tũkĩũrania maũndũ maigana? Merĩ. Merĩ. Arutage wĩra kana ndĩmũrage. Ndĩmũrage. We akiuga arenda wĩra. Agĩtũrĩte gũkũ. Niĩ ndamaka tondũ nĩ mũndũ ũyũ nĩ wa gwitũ nĩ ndĩmũĩ mathomete na my brother. Anĩrĩrithirie akĩanĩrĩrithio nginya tũmeme-inĩ. Imagine mĩaka ĩrĩ ũtarĩ wona nja wa gĩti. Andũ rĩu angĩkorwo nĩ ng'aragu ya kũiga ona nĩ ũkũrigwo wathiĩ nja gwĩka atĩa. Nĩ ũkũrigwo. Angĩkorwo nĩ ng'aragu rĩ na kũu ũraigua ũrahingĩrwo na ũgaikara ũkaiga mũndũ wa gũkũrorera nĩ kũndũ kwega. Ũthambagie ngui. Yes. Bata nĩ ũrĩe. Na mũrakoma na cũnja harĩa kana wĩ handũ harĩa ũraigĩrwo harĩa ũgũkoma. Ũgũkoma. Ĩni. Kaigĩrĩra ũkang'orota. Na no ũkorwo no ũthondekerwo kĩnyororo gĩa gũkuohaga nĩgetha ndũkae kũũra ũtukũ. Ndũkae kũũra ũtukũ wĩna kĩnyororo. Ũgĩthiĩ gũkoma rĩu ũgekĩrwo kĩnyororo kũgũrũ. Na mũthenya kwĩna andũ. Yes. Matingĩtiga gũtarĩ mũndũ. Yes. Wĩ ngoi nowhere. Na ndũĩ ũkũruta wĩra ũcio mĩeri ĩrĩ wa gatatũ ũkorwo rĩu ona nĩ mũmenyanĩte na andũ acio nĩo mũraria story nao. Yes. Wambĩrĩrie kũmaheaga karũgano gaku kĩrĩa gĩatũmire wambĩrĩrie ũhoro wa kũiya. Exactly. Yes. Na magĩkoma ũkamaririkania makuohe kũgũrũ kamoria nĩkĩ kaĩ mũtaranjoha. Mwagĩthiĩ toro atĩa? Ena kĩnyororo wagũrire agĩcinĩrĩrwo handũ. Tondũ rĩu we ũrona ta marenda ũre. Na we ndũrenda gwĩka atĩa? Ndũrenda kuma kũu. Ndũrenda kuma kũu tondũ nĩ ũrarĩa wega. Na nĩ ũraruga. Yes. Nĩ ũkũhurũka. Na ũgathambia nyũmba. Ũgathambia ngui. Hatirĩ ũndũ ũtareka. Na kĩũmba kĩa ngui. Ũthambia kũu na compound. Ũkarandi kũu makabuta mũirĩtu wa wĩra. Yes. Nĩ makũnyita. Marĩrugagĩrwo nĩ mũici rĩu. It's not just a simple affair. 2 years. Yes. Mĩaka ĩrĩ. Ũcio nake nĩ mũcori. Nĩkuga tondũ handũ mũndũ arekana ona ingĩathitangirwo thiĩ ngohwo mĩaka ĩrĩ o ĩrĩ rĩ. Acoka na gĩcagi by the mũkona mũndũ ũcio nĩ mwĩrĩ nĩ mwega. Ona arakenda gũcoka nginya kũrĩa. Ona arakĩmũria akoria mũnene akĩmũria rĩu ngũragia atĩrĩrĩ. Ndathiĩ no njoke. Ndathiĩ no njoke. Tondũ gwakinya handũ ona ndohagwo kĩnyororo. Na ũmenye mũndũ ũyũ rĩ we ndararĩhwo. Aca no kũrĩa tu. No kũrĩa. Na ndũĩ ndangĩikara na nguo iria atũrĩte nacio. Ndũĩ ũrĩa no arĩkĩmũhe tũkuo twake. Nĩ aramũhe tũkuo kũu. Matichati na ndũĩ. Yes. Mũndũ ũcio agatuĩka tarĩ ũmwe wanyu. Rĩu arĩtuĩkaga nĩ motivational speaker kũu. Rĩu acoka na kũrĩa kwao rĩ. Na githĩ ona twethe mũciĩ ũngĩ ningĩ iye. Yes. Arore kana kũnyi no oragirwo. Ũguo twangĩũragwo. Mĩaka ĩrĩ orĩra thĩ. Mĩaka ĩrĩ. Imagine ũrugagĩra andũ. Na ũkamahũrĩra nguo. Ũgathambia ngui ciao. Yes. Ũgacirugĩra. Ũgathambia nyũmba. Na ndũrĩ waima nja wa ngĩti. Ũkohwo nyororo. Yes. Ũgakoma. Na wĩ conjo. Ĩni. Wĩ sawa. Akĩrĩ ng'aragu ĩratũmaga wũiye. Ũragĩthiaga kwendia mũithikiri wa 10,000 ũragĩthiaga wendie ciringi 2,000. 2,000. Wone gĩa kũrĩa. Nĩ ũgũtuĩka mũruti Nĩ ũgũikara kũu. Nĩ ũkũmũria ũkĩmũria tondũ rĩu nĩ ndakĩoneka kũrĩa ndĩrĩ. Ndũkĩnjikagie kanyamũ mani niĩ njikare oro gũkũ. Rĩu ndigatige tondũ ũici nĩ ndagĩtiganire naguo. Ũramwĩra niĩ ma warekereria ngũthiĩ kũiya. Tondũ rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ ndauma nakĩo gũkũ. Na rĩu nĩ ngũragwo. Na nĩ wakĩona ndĩ mũndũ mwega ũrĩa ndutĩte wĩra na ngoro ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo nake mũndũ ũrĩa wa kwanyu nĩwe ũrarora akaiga hi kaĩ kweri wokĩte nawe kũiya gũkũ. Umĩte o kũu guothe wacagũrĩte gũkũ atĩa. Agoka rĩu akinya na kũrĩa kwanyu. Nĩ ũraheana ona kĩndũ kĩa mbere andũ a kwamba kũingĩra kwa aramba kũingĩra kwanyu. Yes. Ũhe mamu wanyu ũhoro na baba wanyu. Nĩ ndoka. Wakĩrwo atĩa nĩ worire mũno. Gũtirĩ na ũru ndĩrarĩ kũrĩa mĩena ya Naivasha. Na kũndũ kũu rĩ nĩ ndĩronire Maina. Maina ũrĩkũ? Mũrũguo your son. Andũ niĩ rĩrĩa twatangathithirie twatindaga tũkerũka ikũna tũkĩhũthĩra mbia citũ angĩ matwĩtagia nginya mbia koguo nawe nĩwoka na ndeto icio. Ti ndeto ndoka nacio. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo mbica nake. No ũtuonirie tũmenye kana nĩwe. Ici nduĩte mũtumia waku mũcione. Ici na aranjĩrire ndĩmũgeithie. Magana nĩwe. Nĩwe ũyũ. Ici mũtiahũrĩtwo tene mbica. Cikĩrĩ tene ndũreke ona nguonie kwa kamera ĩkiugaga mbica yahũrirwo rĩ. Ndũrore. Saturday ndarĩ kwa mũthuri mũrata wakwa arĩ na igongona. Twathiĩte kũndĩa kuo. Akorwo kwa Kĩgoci wa Imeri. Kĩgoci wa Imeri tũmũiguaga. Nĩwe ũcio. Na tũgĩtangathithĩtie nginya mĩaka ĩrĩ rĩu ithuĩ ona twagĩciragia nĩ gũkua akuire. Ndathikagĩrĩria redio, matithikagĩrĩria redio kũu monaga TV na inyuĩ mwatangathithagia redio-inĩ. Ũkoraria atĩrĩrĩ, wanyu akoria atĩrĩ athire kũu atĩa? Ũkaiga ĩhĩ kabarĩ ũkamwĩre. Twĩre. Twĩre athire atĩa kũu twĩre. Araugire tondũ nĩ araugire mũico wa mweri ũyũ rĩ. Ona ndĩrarĩ tũke nake no kũratuĩka mũico wa mweri ũyũ rĩ. Nĩguo egũka. Nĩguo egũka. We twĩre tũhe ũhoro athire atĩa kũu. Wakiuga atĩrĩrĩ ndathire na njĩra njega tondũ nĩ kũragwo angĩoragirwo. Makĩmwĩra acagũre kũragwo kana gũtuĩka ngombo agĩcagũra ngombo. Mwana witũ atũrage ngombo. Atũrĩte ngombo. Toka ũigue. Anjiko. Oka ũigue. Akoragwo e slave. Nĩ mũkũigua. Atĩa? Hakoragwo ngombo na gũkũ mũgũnda ũyũ wothe gũkũ angĩũka arĩme rĩ na nĩ waru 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 gũkũ nĩwona ta rĩu iria ndĩrahandire mũthenya ũngĩ. Nĩ ngombo. Kũrĩa akoragwo rĩ anyitirwo akĩiya. Kũu Maina. Anyitirwo akĩiya e mũciĩ kwa mũndũ. Kũu nĩkuo anyitirwo. Agĩkĩrwo rĩu acagũre kana oragwo kana atuĩke ngombo. Akiuga ekwenda gũtuĩka ngombo. Rĩu kaĩ kũu nĩkuo agĩtũire. Akoretwo kũu. Andũ moka haha ona mũndũ ona ndeto uma nakuo akauga atĩ nĩ aronire Maina mũhiũko. Nĩtũka na githĩ mũtiona mbica? Mũkwenda agoka rĩ? Na githĩ ndiamwĩra nĩagoka mũico wa mweri wa ĩrĩ? Kĩrĩa tũgwĩka rĩ ona tũtigweterera mũico. Ona tondũ nĩngoragwo na namba ya Kĩgoci wa Imeri kana tũmũhũrĩre. Ona tũgwĩka atĩrĩ mũhũrĩre no naniĩ tũkĩrĩkia kwaria nake rĩ niĩ ona ndiracenjia. Ndanengereire iratũ icio. We nĩ ũgũtũma mũrũguo ohwo rĩu. Rĩu nĩ kuohwo ekuohwo. Tũgũthiĩ nginya ndigĩrĩre ndamuona nĩ ũyũ. Ndingĩeterera mũico wa mweri. Wathiĩ na baba wanyu. Moka na baba wanyu rĩ na tondũ ũngĩkĩrekwo makuone rĩ nona kanyamũ karĩa ka mũrango. Karĩa ga gũcũthĩrĩrio. Karĩa ga gũcũthĩrĩria. Ũkaigwo harĩa. Ũkaigwo harĩa ũkamũcũthĩrĩria ũkamwĩra nĩ niĩ baba no nĩ ngoka mũico wa mweri. Ngauma gũkũ mũthenya wakwa wa mũico gũkũ nĩ mweri 29 ũyũ wa kerĩ. Nĩguo ngoka. Na ndũkiuma na nja ngĩkũgeithie. Ndingiuma na nja. Ta cũthia wega nĩ ũkũnyona. Baba wanyu agacoka mũicagi akera mamu wanyu atĩrĩ Ngai Ngai Ngai. Manie nĩ ndĩmuonire. Ahingĩrĩtwo kũu. Na ndĩmuoneire karima-inĩ keho kena gacicio mũndũ aramuona. Na nĩwe. Nĩwe. Nĩwe biũ. No nĩwona nyina wa Maina. Niĩ kuma tene ndũrĩte ngũkanĩtie ũhoro wa mwana ũkũhutahutagia indo ciene. O ahutia ũkamũtetera, o ahutia ũkamũtetera. Rĩu nĩwe ũcio rĩu. Ohetwo kĩoho kĩa mũciĩ kwa mũndũ. Mbara ĩkambia rĩu kũu mũciĩ kwanyu. Don't push back. Don't push back. Don't push. Mwisho we utakuja tu kutulia kwangu. Yes. Waramwira. Must be a very weak man. No, healthy. Yes, very weak. Uzuguke uzuguke then you come. Okay, horere. You must be very healthy. Ati wewe unaweza stahimili hiyo. Lazima uko na nguvu zingine. Kama I don't know. I don't know. Na ndiũĩ kana nĩwamenya he indo igĩrĩ itatwaranaga. There are two things by the way itarĩ ciakorwo ci hamwe. Igĩrĩ na indo icio ititwaranaga ona kũngĩthiĩ atĩa. Kĩndũ gĩtagwo time and money. Yes. Indo icio cierĩ by the way. When you have time, you don't have money. Yes. When you have money, yes. No time. Yes. Na mundu ni agirwo kwiroraga. Ukeroraga by the way. It means angikorwo kata no nguhuragire ngakuria hari uri ukanjira wi hana na no uke. Outright it means. Yes. Ah, you are just a bastard, very poor bastard. Ona kandore na mubango. Atiriri, no karora. Yes. Andu aria meka nyamu mationekaga. Aca. Ndika nũ ũguo. Andũ arĩa metũirwo no rore ona arata aku arĩa magĩire mbia magĩgũkĩra. Mathire kũ? Ndũmenyaga kũ ndũmonaga. Arabu ndũmonaga na tete kũhĩtania mwahĩtanirie. Mũtiahĩtanirie. Ona ũngĩmũhũrĩra thimũ nĩ mũkũrekana agakora nake nĩ ngũgwĩta. Nake nĩ ngũgwĩta. Na nĩ ma nĩ arĩcoka rĩngĩ akũhũrĩre. Nĩ agũkũhũrĩra na akũrie atĩ ũkugaga atĩa. Ũgakĩmwĩra nduma nau nĩ kuona ndona tũkiranĩire mũrakora na ndio kũndĩ na ũru. No tũmĩhang'o. No kũhang'a. No kũhang'a. That is it. Conversation ĩgathira. Yes. Yes. Inyuĩ mũrĩ erĩ mwĩna time. Ah, we. Inyuĩ erĩ mũrĩ erĩ mwĩna time. Mũrĩaga nginya mũgũka mwĩ hamwe. We handu njira ari ori njuke kari ki itaragä undu ndinaguo ndĩreka ndirä undu ndĩreka ndu njira ari ori njuke. Ah, ona ndubataraga kumenya kana ndubataraga gutinda ũgĩtuĩria mũndũ. Aca. Nigetha ũmenye mũndũ ũyũ kana ena mbia kana ndarĩ. Aca. You don't. Yes. Just check on his availability. That's simple mathematics. Yes. Availability yake watuĩka atĩ mũndũ ũngĩmwĩta he's there. Yes. Readily available. Thaa icio thaa icio. Thaa icio. E hau. Kana agakwĩra he ndagĩka 30. Ngo ndakĩharĩria. Nĩ ũkandwara hana. Rĩ. Saturday no. Ĩ sawa. Sawa. Tiende ona nĩ ngũrora cendi yako kana nĩ ngũme ndore ũrĩa. Yes. Yes. Even when you are dating a poor girl. Yes. They are very readily available. Yes. Yes. Date one with money. Yes. Ũkamũra ngwĩciria nĩ tũngĩakinya na nyuki. He handũ ngũthiaga he mũthi ngũthiaga kuonana kũu. Agakũrehe na mũrigo wake ũroka. No nginya akorwo no ũkĩbokorwo. No nginya akorwo ũkĩbokorwo. Yes. Ũkamũria ĩhĩ nĩ ndaumĩra wĩra ngũrĩgĩte can we have a coffee, a cup of coffee? No akwĩra no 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 eh. In fact let me tell you today ĩkoragwo ĩ mũthenya wakwa, is my off day na nashidanga in house. Yes. Kamure, you are becoming too busy for me. Akakwira no, I'll create time for you. Yes. Imbe kore eno ĩngĩ yũkaga na nduthi. Na nĩ thaa ciothe. Ameta mĩkora. Na nĩ thaa ciothe. Anytime. We kũndĩ nyũmba nĩkĩo ũreka gũtirĩ. Reke njũke. Okay, nĩ ũkũhota gũka. Ũkaigua reke njoke. Atuache nimpigie jamaa wangu wa nduthi. Au gekĩrĩte gĩkobia kĩandĩkĩtwo mbũrũti. Yes. When let me tell you, ndakwĩra indo icio cierĩ itirĩ ciakorwo kĩrathi kĩmwe. Atĩ one way. Yes. Kana twist. Mbeca na mahinda. Itirĩ ciakorwo in the same class. No, they don't study together. Yes. They don't. They are apart. Yes. And apart. Very. Ũngĩtuĩka atĩ we wĩ mũndũ ũkoragwo, and I'm telling you this, no ũrore nginya or even in your circles, ona circles ici andũ arĩa angĩ, ũkonaga mũndũ atĩ mũndũ ũcio ndarĩ hingo atonekaga. Mũndũ ũkoragwo atĩ atĩ kata no mũrie atĩrĩ, no mwĩre atĩrĩrĩ, Saturday rĩ ndĩ handũ njĩtĩtwo thoni ĩ, ngathiĩ. Ũkaigua kũria atĩrĩ kana tũgathiĩ. Ona ndoĩ nĩ wa, ndanabona kũmenya nĩ wa. Aca, ũcio na kahiũ magoro moranĩtwo. Hatirĩ ũrata wĩ hau. Mbeca, let me tell you. You know, andũ acio wonaga mena mbia rĩ, they are trying to make more money. Yes. Wanyita? And the reason why you won't find them, they are not readily available. Yes. Ti any time maũndũ mao mokaga na mũbango. Ta rĩu twĩ andũ aingĩ mũno ona niĩ ndatiganire nao. They went ahead. Yes. Na mũndũ ũcio na mũhũrĩa nĩ ũkũra niĩ ndĩrĩ o kuo by the way. No kĩguo mũndũ agĩkwĩra atĩ ona ndirarĩ kuo. Ngoretwo ndĩ nja for some time. Yes. Ndirarĩ kuo. Yes. No rĩu ithuĩ tũtarĩ kanyamũ tũtindaga gũkũ tũkĩnegena nĩ Ruto. Ngakũra ndĩrenda gũthiĩ icamaro kanjũra ona ũtakĩrona ndĩreka tũthiĩ. Ah, mũthuri ake tũtwarane kageithie mani muna. Ũrenda gũthiĩ kũgeithia mani muna tondũ you are just lazy. No, not lazy but you are not busy. Yes. You are not busy. Available. Yes. Andũ acio ndakwĩra. Ĩĩ. Mena kanyamu. Ĩĩ. They don't have time. Yes. Na andũ acio makomaga nginya thaa 5 cia ũtukũ. Ĩĩ. Thaa 5 cia ũtukũ. Ĩĩ, na acoka agokĩra tene mũno. Na agokĩra tene. Tene? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Taimu akoragwo na ũreke ngwĩre. No akome nginya thaa 3 kana 4. Na ndũrĩ mbia atĩ na ndũrĩheaga mande atĩ nĩ mũthenya waku atĩ wa off. Na kĩrora kĩratũma wĩhe off nĩ tondũ andũ a kũnyua weekend. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Wacha tuongee. Ĩ tondũ andũ a kũnyua weekend. Ndũrĩ ona kĩ. Ĩ tondũ ndwatwarire mũndũ ũthoni. Mũgĩthiĩ evening ũkĩrara kũrĩa mwathiĩte evening. Na Friday rĩ. Na Friday nĩ waiguĩte anga we na kĩ. Mũgĩkururania anga nau. Mũgĩthiĩ gwake. Mũgĩthiĩ. Saturday naguo nĩ kwarĩ ũthoni ningĩ ũtoĩ nĩ wa wega. Ndwamenyire tondũ mũndũ ũcio atĩmũcemanĩtie nake rĩmwe. Yes. Ona nĩ kũmũririkania wamũririkanagia kũrĩa mwacemanirie. Nĩ ũthoni kwao. Kaharĩro. Kana kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa. Kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo kĩhuyo. Kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ. Nĩkuo ũrahũrĩrwo nĩ heho kũu. Yes. Ũthoni ũtoĩ wega biũ. Mwene ũthoni mũtiũaine we. Mwene ũthoni mũtiũaine. Atĩ mũrata wake nĩwe mũrata waku. Ĩĩ. Na nĩ mũkururanirie. Na mũndũ ũmwe gũtiagĩrwo gũtuka. Wakururania. You are not busy. Indo icio cierĩ. Gũtirĩ hingo igatonya. Thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe. Yes. No where. Na ndakwĩra date a lady with money. Yes. Na nĩkĩo wonaga andũ acio by the way ona matiapproachĩkaga. Aca. Ona nĩkĩiguaga makiuga atĩ mũndũ ndoĩ nĩkĩ gĩtũmaga arũme mamwĩtigĩre. Ndũkĩrore bypass wone andũ arĩa aingĩ me kũu. Arĩa wonaga na tũthuri. Ameta mĩkora. Ndirameta mĩkora niĩ ndaiga atĩrĩrĩ. Kaingĩ mokaga gwĩka atĩa? Nĩ to gũkũmunyamunya. Nĩ munyamunya. We ndũrore mũndũ ũroka na nduthi. Na wĩ afterthought. Yes. You are just an afterthought. Atĩ mũndũ aikara thĩ. Ndegũkũbangĩte handũ. Aca. No gwĩkora ekora area ya bypass ĩgĩikaraga Rũngai. Yes. Ĩgũikara bypass ĩcoka rika he mũndũ wacemanĩtie nake akĩmũsave bypass. Yes. Kwanja agũcĩvĩte bypass. Athiũrũrũka ahũra thimũ akũria wĩkũ. Ĩĩ ũkamwĩra mimi niko kwa hao. Ah, nimejipata tu niko bypass leo, kuna mahali kwa nimekuja mkutano wa area hizi. Nilikuwa nauliza kama unaweza maybe ukuje ukunywe kamoja na tukule kanyama. Ebu kwanza nipigie mtu wangu wa duthi nisikie ako wapi. Waga kanyamu. Wacha nipigie mtu wangu wa duthi. Nisikie ako wapi? Nisikie ako wapi? Yes, agacoka we no gũcoka ahũrĩra mũndũ wake wa nduthi immediately agakũhũrĩra. Agakwĩra tumeniambia uko wapi, hiyo club ni gani? Hiyo club ni gani? Hapo hivyo kwa roundabout? Yes. Oh, hiyo iko hapo? Hapo hapa backyard hapa mahali tunakaanga hapo kwa madizi. Ah, hiyo ni jina ili change. Ni jina ili change. Wewe unaita kwa jina ya kisasa. Yes. Ilikuwa inaitwa Magomano. Oh. Ni jina imechange. Naijua backyard. Ah, kama ni hapo acha ni kama. Dale onaki. Ũrĩra mũndũ busy. Mũndũ busy. Mũndũ wĩna indo ciake ũmwĩre atĩ ndekora bypass ĩ. Ndaririkana atĩ twacemanĩtie nayo ũkĩnjĩra ũikaraga area ya Membly. Akwĩraga ni I mean I'm at Milimani. Niko Milimani. Ah, Milimani na Membly. Mimi nilikuwa nafikiria labda unaweza kuwa area. No, we had a girls meeting. And ndio tumemaliza sasa meetings, we are enjoying now. Ah, sasa na kutoka Milimani kufika hapa sina haraka, naweza kugojea. Why see we plan for another day. Huwezi kuja haki. In fact, I'm not even coming to those sites. Oh, I'm spending at Ivy's. Oh. Ivy ni rafiki yangu. Oh, mimi nilikuwa naona ni kama we work together. Nilikuwa nafikiria labda sasa ukikuja home naweza niambia ningekungoja, unajua? You had some good time last. Kama ungenipanga like 2 days before. Like 2 days before. Ah. Okay, basi wacha ni sawa tu, basi tutapanga next time. Sawa. I'll make sure that I call you. I'll make sure that I'll call you. Next time ukipigia, I've been busy. Sikuweza kukupigia. Sijapata time ya kukucall. Nimeona simu yako tu hivi nikakukumbuka. Orera mukora. Ati ulinitupa. Orera muitu. Ati umefanywa nini ukanicall? Ama uko bypass. Uko bypass wapi? Ati wewe. Uko bypass wapi? Ora simu yangu kama ya wewe bypass. Todo ikaraga gikuyu. All the time you have it. Have all the time. Yes. Ono gitwaro ucire ni ukuoneka. Yes. Tondu rukoragwo na ki? Na bia. Na kanyamu. Na kindu. Ndure kariboti. Oi poloi. Iro icio angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩ available. Readily available. Readily available. Whether you are a man. Yes. Or a woman. Yes. It means that money is not in your possession. No. Mũranĩtwo kidogo. Na nĩ ũkũhoyangĩrwo. Yes. Ũkũhoyangĩrwo. No karora nginya ona andũ acio ũguo ndakwĩra. Matithiaga kanitha cia kuma thaa 8. Aca. Aca. Nĩ akaroka aigua athiaga fast service. Mathiaga fast service. Ya gĩthũ English service. Nĩ wathiaga. Nigetha mbaĩ ĩkinya thaa 4 marĩkanirie na mũtungatĩri tene. Ũtarĩ mbia ũthiaga ya kumĩra 11. Uthiaga kumĩra 11. Mauma thaa 8 kwĩna Crusade Street. Kwĩna indo ingĩ. Kwĩna indo ingĩ. Arĩa wathiaga. Thaa 1 ũrĩcoka thaa 1 na nĩ kanitha ũthire. Yes. Nĩ itonga irĩkũ kana nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩna mbia wĩkaga ũguo? Gũtirĩ. You'll never find. Gũtirĩ. You'll never find. They are always busy. And they don't find time. Matikoragwo na time. Yes. Na arĩa magikaranagia nao na ũtiguo ndakwĩra ndũngĩhota kũndĩti mũndũ ũcio. Oro ũguo by the way. Aca. Ndũngĩhota. Nĩo macoka ũkaigua mũndũ ambĩrĩria kuga atĩ ũcio nĩ independent woman. Yes. Nĩ ara play hard to get. Ti kũ play hard to get. Aca. It's only that. We wĩna time yothe nake ndarĩ. You have all the time. Mahinda make arahũthĩra gwetha mbia. Yes. We nawe wĩna ũrenda kũmwĩta mũkamũikare thĩ atĩ ũmũgũrĩre njohi. Atĩ ũmũgũrĩre njohi. Akarigwo we. Mũtu wa ina gani we. Ko ũtarĩ gĩtĩo kĩa mbia. You have no respect for money. Ndĩramwĩta atĩ tondũ nĩwamenya wĩria ĩrĩa aikaraga ũkamũhũrĩra thimũ oke agũikarie akũgũrĩre njohi. You have all the time. Yes. Nake ndarĩ. Na nĩ akũinũka by the way akwĩre I'm so tired. Yes. Yes. I'm extremely tired. Na hĩndĩ ũrenda atĩ muonane. So leo siwezi toka, nikitoka hapa niko job, nikitoka job naenda home. I just want to relax. I just want to relax. Tondũ ũrĩa ndatinda ndĩ busy. Atinda busy. Agĩetha kahiũ. Mbia aretha. Kana ũkaigua akiuga atĩ he ngari ĩna rogobuku atĩ anga yarĩtwo anga rĩao. Aca. Kona ngari ciĩna rogobuku cia marĩtwa mao. Na akwĩra atĩ hena container, nĩ atinda akĩhingũra container, he mũrigo ũrokire. Wa njuĩrĩ. Nĩguo atinda agĩka atĩ akĩ dispatch. Atinda akĩ dispatch. Hĩndĩ ĩyo we nawe rĩ, wendirie mũgũnda wene nĩ 40,000 iria ũrĩire nĩcio ũramwĩtĩra. Cia brokerage. Cia brokerage. Wendirie mũgũnda ũtaima waku arĩa bote na munanire mũrĩ ana. Nĩko karakũgia. 60 40 nĩ ĩrakũgia mũrĩre wanyu 60. Yes. 40 nĩcio ireka atĩa? Irakũgia. Irakũgia. Atĩ nĩcio ũramwĩtĩra. Akarigwo sasa huyu. What's wrong with him? Yes. What's wrong with him? Na in fact ũgĩkarora, there is another secret that I can tell you. Muthee angĩkorwo ena mbia na wame na mbia, once there is something that is sacrificed there. Yes. No nginya ma sacrifice LOV. Tondũ ũcio naguo woka gatagatĩ-inĩ nĩ ũseparĩtaga. We ũrona andũ matarĩ mbia ũrĩa makoragwo wendo we. Cio mathiaga manyitanĩte moko nginya bara. have that time together. Mena a lot of time together. LOV. Yes, it has to be sacrificed. Na it's sacrifice, but it is complemented. Yes. Yes. Tondũ andũ acio nĩ ũiguaga atĩ nĩ marauma gũkũ magathiĩ Seychelles. Holiday. Holiday. Atĩ mathiĩ wiki igĩ kana mweri mũgima. Gũ compensate. Yes. Ihinda rĩrĩ matakoretwo me hamwe. We mũtindaga kanopĩ, mwauma kanopĩ mũgathiĩ kĩnyũmba. Mũnyitanĩra mũkaguo. Na mũranyua Ngirubase mũcinga. Kũndũ kũraihu ũngiuma ndũngiuma area ĩyo.